Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Western Kenya, atongoria kuma mwena ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũgeria kuha mũingĩ na atongoria a mwena ũyũ gũtiganĩria mwena wa mũng'ethanĩro na kũingĩra thirikari-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩmwe rĩa mahoya na gũcoka kũrugũria tabarĩra ya gwakia matawa ma barabara-inĩ, Minista mũnene bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi augĩte ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũtiganĩria mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, makĩria thutha wa kũmũnyita mbaru kwa ihinda iraya gũtarĩ na umithio wa kũmba thirikari. Right now the direction kwa Biblia wanasema where is the North Star? Wapi ile nyota ambayo inatuonyesha barabara? I want to tell you that the North Star is very clear. William Ruto is president. Na William Ruto is going to be president in the elections of 2027. Kwa hivyo usisimame hapa uniulize tena show me the North Star when the North Star is very clear. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ waheire mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kura nyingĩ gũkĩringithanio na President William Ruto. Ona thengia wa igeria rĩa Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula kũgeria kuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũnyita mbaru ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Gũkũ harĩ kaunti ciothe ithano cia gĩtarũ gĩkĩ inya ciathurire magavana ngwatanĩro ya Azimio. Na kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, ndugu na dada ambao mko hapa, nguvu zangu na nguvu za wenzangu kwa serikali ya Ruto ni vile nyinyi mtatupimia. You will make me as strong as I can be in that government if we are united. Lakini mkiwa goigoi, basi nguvu zangu kwa serikali ya Ruto zitakuwa hafifu. Mudavadi ũrĩa ũkoretwo akĩgeria kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ ona kũrĩ ũguo nĩeranĩire kũrutithania wĩra na atongoria othe a mwena ũyũ hatarĩ gũthutũkania ciama iria mathurĩtwo nacio cia kĩũteti, akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtungatĩra mũingĩ na kũmahingĩria ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Tukija hapa, ukweli wa mambo, Gavana Ottichilo ndio gavana na ana county assembly yake na wajumbe mmeona hapa wakizungumza. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kupoteza tena tukisukumana. Let us now close ranks na tuanze kuangalia development yetu itakuwa namna gani. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura wa Gunya.